Na macini citigwo ci 3 thikũ icio cia mũico 9. Wondi ici ingĩ ĩgĩcihe kiti 3 cia wĩyandĩkithia, kuo ĩraheana 6 nĩgetha nao andũ akĩo mahane nĩ maiganana na mũingĩ ũyũ ũngĩ. Icigo-inĩ ici wĩyandĩkithia ũyũ ũtwarĩtwo kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ. Andũ ethĩ na makĩria arĩa matarĩ magĩra ibandĩ ciao wabici-inĩ cia macibũ marorio metĩkĩre gũcigĩra nĩguo mahote kwĩyandĩkithia. Geria kwaria nginya na macibũ tondũ mena ibandĩ nyingĩ mũno ikomete kwao, na tukageria kwĩra tondũ mena structure na network ya andũ a icagi-inĩ na nyumba kumi, tũtigĩrĩre ibandĩ icio ciothe ikomete onacio nĩ maitwarĩra ene nĩgetha ene mahote gũkorwo magĩũka kũ register ta ikia kura. Kuma ũmũthĩ kinya February 6, kuma thaa 2 kinya 11, na ũngĩkorwo raini-inĩ thaa 11 no ũkwandĩkithio, bora ũkorwo ũkinyĩte ho mbere ya thaa 11 ĩkinye. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, arĩa marenda gũcenjia kũrĩa magacukĩra mĩtĩ yao marorio meyumĩrie, ona gũtuĩka o megũthiĩ ceceni-inĩ nene cia IEBC iria irĩ icigo-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia. Acirithania a igoti rĩa Supreme nĩmerĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria cikaro cia thikũ 3 mũthenya wa ũmũthĩ cia gũthikĩrĩria cira wa BBI ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ rĩu nĩ mũnene wa watho, commission ya ithurano na wakiri Morara Omoke. Arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ marĩ na icunjĩ 7 iria mataiganĩire na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko, hamwe nacio itua rĩa kana president no ahingũrĩrwo thitango arĩ wathani-inĩ. Gathoni wa Njihia nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndereti ya gũcenjia watho kũgerera mendekithia ma BBI o rĩngĩ ĩgũcoka tũnua-inĩ twa Kenya. Acirithania a igoti itũgĩru magĩtabania cikaro cia gũthikĩrĩria icunjĩ 7 iria matua macio igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko maratetio. Thank you. Those are the issues. Commission ya ithurano na mĩhaka ĩrenda gũtaũkĩrwo wega igũrũ rĩa namba ya commissioner arĩa yagĩrĩire gũkorwo nayo nĩguo wĩra wayo ũrutwo kĩhinyo. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na kamĩtĩ ya BBI arĩa maranyita mbaru cira wa mũnene wa watho maratetia matua ma igoti rĩa gũcokia cira riko icunjĩ-inĩ iria irĩ na ciũria cia kana mũthingi wa katiba no ũcenjio, kana president no atongorie mũbango wa gũcenjia katiba ta Mũkenya, kana mũtaratara wa gũcenjia watho kũgerera BBI nĩ warũmĩrĩire watho, na kana president no athitangwo arĩ wabici, na mũthia makenda kũmenya kana ciũria gĩthurano-inĩ gĩa kura ya mawoni ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ kĩũmbe harĩ o itanya rĩa gũcenjia watho. Those are the directions of the court. No mĩahũ ĩmwe nĩ ĩtetetie mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ igoti wĩgiĩ gũthikĩrĩria cira ũyũ, makĩria kumana na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa gũtemania cira. Mũnene wa watho atetetie ihinda rĩa ndagĩka 45 iria igoti rĩheanĩte, akiuga citingĩmũigana kumana na ũritũ wa icunjĩ iria agĩrĩirwo gũtetera, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa igoti rĩtanyĩtwo gũkamba gũtuithania. Thank you, Chief Justice. Ũyũ nĩ cira ũkoretwo ũkĩrehe njatũkano gatagatĩ ka mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru ũiguano wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na a mũnini wa President William Ruto arĩa makoretwo magĩtĩtĩrithia rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka mogarũrũku ma katiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Twambe tũkire tũgĩcokeria, nĩ ngũkũmenyithia atĩ ma gavana 30 nĩ maugĩte nĩ mekũnyita mbaru kana nĩ maiyũkĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga. Icio nĩ tũkũmenyithia twacokereria, twambe tũikĩrie.